Itharĩkĩra rĩa Amerika bũrũri-inĩ wa Iran rĩu rĩingĩrĩte irũngo rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtharario gwa thabarĩ cia meri rĩingĩrĩro-inĩ rĩa Hormuz. Thogora wa maguta mabũrũri-inĩ maingĩ ũthiĩte na mbere na kwambatĩra, rĩingĩrĩro rĩrĩ rĩhingĩtwo, no ũtongoria wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ugĩte atĩ ũgwati mũnene wĩ mbere. But others are now facing the plenty season and without fertilizers you can imagine that we risk to have a serious food, um, food security problem next year. Akĩaria arĩ gũkũ Nairobi, mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri Antonio Guterres augĩte atĩ mabũrũri ma Afrika nĩmo mehoru. Gĩcunjĩ gĩa 13% gĩa bataraitha ĩrĩa ĩhũthagĩrwo gĩtarũ-inĩ gĩkĩ ĩhĩtũkagĩrio rĩingĩrĩro-inĩ rĩa Hormuz, na ũguo nĩ kuuga atĩ rĩrĩ mabũrũri maingĩ marĩ kĩmera-inĩ gĩa kũhanda maga bataraitha maraingĩra ũgwati-inĩ wa ũnyihu wa irio. Countries already paying too much to borrow are forced to pay even more to import energy or fertilizers, move goods, feed people, and protect the most vulnerable. Kenya ndĩrĩ ũgwati-inĩ ũrĩa ũgũmĩire mabũrũri maingĩ tondũ nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũka kĩmera gĩa kũhanda, no bataraitha ya kũhe mĩmera riri yahota kwaga kĩhonia kĩa mbara ĩno kĩarega gwethwo na ihenya. Kahinda-inĩ gaka bataraitha ĩrĩa arĩmi marahũthĩra yambatĩrĩte thogora na gĩcunjĩ kĩa 35%. So this is the moment in which the opening of the Strait of Hormuz without restrictions is a must from the point of view of the interests of the international community as a whole. Mbere ya mũcemanio ũyũ na andĩki a mohoro, mwandĩki mũnene nĩ arugũrĩtie waki wa ceceni ya mĩcemanio wabici-inĩ cia rũhonge rũrũ mwena wa Gigiri, aumagarĩtio nĩ President William Ruto na maabithaa anene a ngwatanĩro ĩno. The United Nations office at Nairobi stands as a powerful expression of inclusivity, geographical balance, and the universality of the UN system. What has been achieved here is not just buildings, it's a blueprint for the future. The new offices are UN's first net zero building powered year round by one site, on site solar. Ceceni ĩno ĩgũkorwo na ũhoti wa kũgomania makĩria ma andũ 9,000 gĩikaro-inĩ kĩmwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.